Good, thank you muno makiria mwiroreri witu githina mbere kwirorera Inoro TV twakorwo twamura magatheti na Njoroge wa githiji mohoro mwega gatheti ciuma na maundu maingi muno rucio ni horo guthira gatheti ingi ni muthenya wa rucio hona ngai ya tukinyiria reke tugire thini wa ndereti na ndirenda guthie nginya itura ritagwo Kieni ni rimwe ria matura ma mbunge ma county ya Nyeri na Kieni ni kundu kwarie ni kundu kunene muno Mũmbunge wao ni Mheshimiwa Njoroge wa Wainaina tuna kethini wa studio na reke njuge undu umwe ati ni rita riakwa ria mbere kurehe Mheshimiwa Kieni thini wa studio kuma ndiria athurirwo ta Mũmbunge wa Kieni 2248 ni ona baito ya SMS Mheshimiwa Kieni gaithe karucini ndageithika muno muthuri ndageithika muno makiria karibu sana asante sana na gucokeria ngatho ni gwitikira guka rucini ruru atene asante sana na andu ni magwetereire na mundu nako kaguru kari imeri neguo gatikoragwo na muhu uguo ni gukira tene kwibarabaria tene neguo to ni ngumenya ni twakeria muno na andu a Kieni and by extension ye andu aitu ruriri neguo kuringana na raini ile tugukigera uguo ugehe kanya ri aba kugeithia andu a Kieni andu a Kieni ni ngumugeithia kiroko kiumuthi na ndimwira ni ndimwendete ni ndamwariirie o kiambiriria kia mwaka ngimwira I wish you well in 2026 ona ru ndathio na mbere na kumwira no ndiramwendithirie ihinda riega ria 2026 ndirenda kugeithia arutani aitu in a special way both primary and secondary o hamwe na arutwo ao ona ni ngumendithiria mwaka mwega wa academic wa githomo tondu iyo niyo njira iria twethurire tugeria gukiria itura ritu na ri and we are doing well koguo ona aria angi othe maragituthikiriria na makaigua ruriri rugeno turaria ona nyini ndamugeithia you are word of people kama undo ikiri oramisi terere otarajitite ugo you are missing big something big niguonaga riri niguonaga na gaguthikiriria niguonaga muno muna ndirito wa ihura Timothy igamba ya wira niguonaga ko gaguthikiriria na gakigwa mugicira muno nake tucirangaga no ni wega ni gikeno tondu kwaria mani ndie ndakurehe thini wa studio ni rita ria mbere na ni wega Mheshimiwa gwikuona riu ri reke nyambe ngwire ngatho tondu ni turathomete rugano rwa ciana cia iretu cia kuma Kieni marari mucie mahitukite mbeca ikaga ona na ria turathomire ndeto icio hana Njoroge rucini wabici yaku ndiroire makinya mega na maria magiriire na mana ihenya twaria nawe toire ndaika 30 ciana icio igikora ikinyite cukuru na Normal Girls na juge ni ngomba gucokeria mwarimu wa Normal Girls ona arutani Shaka Primary School na mwarimu munene wetagwo Anita Maina ni mageretie tondu mathomithĩtie ciana icio wega litari na 61 points Breda na 59 points twana tu kamwegete to Kilifi Girls some kodu Kilifi we kau kagegete to I think Machakos no ria ndakorirwo ni undu ucio on Friday tondu nie njui na ndoragia muno ngerwo Kieni ni tukinyete almost 98% transition koguo ni ndakoragwo deplete sure ati icio ni imwe cia iria ithiĩte secondary no ndiakimenyete kuhitukira matura-ini na gutiahuhitwo coro wega nigetha tukimenye ciana icio icio no ndarire ndamenyire tonderirwo na Friday we embarked immediately tukiamba tukimagurira nguo cia gutonya na we tuge essentials ni ndahotire kwariria directors ya Kieni supermarket na makihe mbeca ona korwo ndikire umwe wao supermarket ikehe mbeca na tukihota ku make sure ciana icio ni ciathie cukuru koguo tukigura indo Saturday Monday ngimoya cukuru hau cukuru wa Shaka Primary School na tukimatwara it was kiari kinene muno makiugirwo kwa heri ni ciana iria ingi to ciana iria ingi cia cukuru ni cia makaga muno kana ona cio kageraga cira kau igagucoka mathome mundu ahituke acoke age nafasi koguo ciana icio ni ciakenete muno twana ciana taigana rimwe iria ciokite kumagaria twana tu I'm happy they have positive vibe twana tu kama ni karajirie already ni kebuke ile position ya tigati koroga
kale below number 5 in her class koguo nĩ tũthiĩte wega nĩ twana twĩna energy njega na nĩ ngũkĩhoka nĩ tũkũrĩkia wega good tũmendithĩrie ũhotani na ũtũrania mathomo-inĩ mao asante sana mheshimiwa nĩ gĩko gĩa tha tareke ngwanjia na rĩrĩ ciũria ciakwa tuta igĩrĩ njoke thiĩ kũrĩ ciũria cia andũ wa kũrĩa Kĩeni nĩ megũcira haha 2248 biashara ciaku nĩ ciahũrirwo mũno hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warĩ maandamano supermarket Cieni igĩcinwo ngoro yaku yarĩ nditũ hĩndĩ ĩyo mũno hihi nĩ yahũthire no rekeria arĩa magũtindĩkire nginya hathara-inĩ ĩyo one ta twĩre wa mbere njuge ũndũ ũcio nĩ wa ũcokia wĩthĩ mũno nĩ wethĩhia njohi ĩno mũno tondũ ndakĩigua ta mwaki ũrarĩ wa ira tondũ kĩũndũ kĩu kĩarĩ kĩritũ mũno ũkirĩte kĩũndũ ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ũrĩ mwanake tondũ ndambĩrĩirie handũ haraihu mũno ndambĩrĩirie na hawking rĩu nyambĩrĩirie hawking ngakorwo nĩ ndaka kanyũmba ka mbere nĩ ndaka ga kerĩ nĩ ndaiga kabiacara ka mbere ndaiga ga kerĩ icokete gũtuĩka ĩgũthire na rita rĩmwe kĩroko kĩmwe rĩu ũndũ ũcio nĩ wanjokirie na thutha mũno but I have only one thing to say na kũrĩ eroreri niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno gatagatĩ ka ũndũ ũyũ wothe rĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno mũno tondũ ũrĩa njĩkĩte thereafter nĩ magegania njĩra ĩrĩa mwathani ahingũrĩte maũndũ marĩa nyonete ũngĩnjĩtĩkĩria ingiuga atĩrĩrĩ rĩmwe ndĩhũka rĩ nĩ ndendagĩria mũndũ wetagwo Peter Githitu ithe wa Mercy he passed on some quite a while nĩ wathĩka nĩ aiyagwo mũno nĩ agĩthiĩ bengi tondũ nĩ endagia mũno na nĩ aiyagwo agĩthiĩ bengi no o rĩrĩa araiywo rĩ noguo biacara yake yakũraga akajĩra nĩ ndĩyirwo milioni nĩ ndĩyirwo milioni 5 nĩ ndĩyirwo 800 o igĩthiĩ bengi ngĩmũri and then ndũkĩhinge wĩra ũyũ mũthuri angĩkorwo wĩkũiywo maita mana matano rĩ ndutigane na wĩra ũyũ akĩnjĩra mũthuri reke ngwĩre mwanake ndĩrĩa ndarĩ mwanake kĩnjĩra reke ngwĩre mwanake mathiaga na iria njũru Ngai akandokeria iria njega rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ niĩ ndonire ta ciathire iria njũru Ngai akĩhe iria njega tondũ ambire agĩkomandi andũ moke magũre gwitũ na njĩra nene mũno tũkĩongererwo customers na nĩ tũthiĩte wega kũndi ndagũcokia hau tũcokeria Ngai ngatho nĩguo thengio Cieni mheshimiwa ndagũcokia hau nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ wega njĩragwo mũndũ ũtoĩ harĩa oimĩte ndangĩmenya harĩa arĩ na ndangĩmenya kũrĩa arathiĩ ndoria ũguo tondũ wa haha tũrĩ ũrĩa ndĩrona ngahĩha kũndũ na kũndũ na kũrĩa tũrorete gĩthurano gĩa 2027 ndakĩrikana harĩa tumĩte itoĩ kũ ũngĩendekithia atĩa tondũ we nĩ ũkanyuĩrĩire ũrĩa tũrona atongoria marahahithio ũkaigua ngahĩha na kũu na tũrorete ithurano nĩkĩo gĩtũmi kĩa njethehia njohi ĩyo gagathe ndingĩhota kũmenya biũ tondũ rũciũ rwitũ tũneanĩte kũrĩ Ngai rũciũ rwitũ nĩ kũrĩ Ngai no ngũhe kĩndũ itanakwĩra rĩrĩa ndaiyirwo rĩ na rĩrĩa ndacinĩirwo rĩ ndĩũĩ gwacinĩirwo nyũmba yakwa ya ngoroba 5 na nyuki 5 floors njerũ tondũ ndamĩrĩkĩtie 2014 na rĩu yakĩrio na mĩaka 10 na nĩ yathira no ona gũtũngiuga kĩrĩa kĩaiyĩtwo rĩ ti kĩo kĩnene tondũ tũngiuga mũthenya wa mweri 25 mũthenya ũrĩa twaiyirwo rĩ that day I was in parliament my wife was in Aga Khan nĩ narĩaga Khan na nĩ athiaga operation thaa kenda na nĩ mitambo rĩ arĩ thimũ-inĩ towetereire gũthiĩ operation rĩ mitambo no ĩrona rĩu niĩ ndathi kũmuona rĩ akĩnjũria gũkũ nĩ gwitũ kaĩ gwathiĩ atĩa mũthee ngĩmwĩra ũguo wona na niĩ noguo ndona na niĩ ndoka tũcire nĩ ũgũthiĩ operation kana nĩ kwamba kuma akĩnjĩra no ruo nĩ rwakwa na rũtiguanagĩrwo so ũrĩa ndĩraigua no nginya thiĩ she's a very courageous woman tondũ ndonete ta ngoro yake kũhoteka na arĩmwo nĩ gũthiĩ operation na agĩthiĩ koguo ndarĩ na mahoya maya ndarĩ na mũtumia ũrathiĩ thieta na no athire na indo nĩ ihĩire mwena ũyũ ũngĩ na niĩ ndirĩ kĩndũ nginya ndatigwo ndakĩo odaki gĩakĩa wĩra matiacinire mũciĩ kũrĩa njikaraga koguo we are very well at home
no ngwenda gukiuga atiriri ureciria ndahitukiire ruo ruigana atia we urona kuhia imutumia nake uri thieta uragera thieta haya riu ri niguo nguragia ati to turorete githurano gia 2027 na thaa ici ni turaigua gugitanwo merura gugikwo maundu we ni ukanyuiriire ungiendekithia ingenda athuri na atumia atongoria othe a bururi maunire kanua ithigi kanua no ko kangicina bururi uyu na make sure ati uria marauga undu utangithukia bururi tondu nginya riria kungithuka bururi uyu ri tu mundu uri uri hari ungithukirwo ona nyiti na gwa guthii na ngoro no mende kumenya ri it took me a lot of time twahingire mieri 6 tukikageria gucokania kawira kau hari andu ndandikite andu 336 andu acio ni mathumburaga muno maroka gwakwa ciana icio ciaroka gwakwa kiroko na ndiri na wakumekera ndiri muchara ndiri ki riu ni ndakorwo ndina igana ngahe cio kagure mutu ucio ngia karehe nyumba ko maundu mamwe maria mangiuka ta maure muririkane mafectaga hihi muteti na makafecti ari angi tondu ciana icio ni ciarire niguo yes no undu ucio ndogikuragire ngoro no andu akeni no uramatungatira wow ni ndia matungatira na ni twikirite bidii muno na gutire handu tu ridentitio na hanini no ni twakiambire igugicoka na thutha hanini mahinda mau twecokanagiriria koguo ta ihinda hakuhiria mwaka mugimari koretwo tugicokaniria but I thank God for one thing I have a very strong CDF committee koguo committee yakwa ya CDF nigwenda kumicokeria ngatho ndiandekereirie na ndiarekereirie kieni koguo yathirio na mbere under the chairmanship ya Mr. Mbugu igithio na mbere na kuruta wira koguo nayo kela nayo kamiti yakwa ya kela na yanyitirire mafara ma kieni koguo ni ndathie rebuilding kieni ri kamiti ciakwa cia kieni cia wira itiarugamire na wira uri kumahota tari gukoma marutete sofa andu akieni wa kamiti yakwa ya CDF kuma moigira it is the riu tungitua kwaria haha tutingithio ndungi because we have done no gweta project cigana ona itingithira tondu Kamau thiini wa Kenya ndigwiciria na ndirarora uguo ngiroraga andu a Kenya nio aya marathikiriria na kire makithutha ndireciria kuri mujumbe ungi wakite githomo uria njakite ndiracemania na mujumbe tocio because between myself and committee ya twinayo ri ni twakite irathi 176 classrooms tutegutara maofici ma chifu na tutegutara police stations tutegutara maira maria twikite ucio ti undu uri wekika ona kumere ya CDF yabiririo 203 ginya 2022 bunge atatu mari combined matiarutite wira uria ndutite over a period of 20 years tondu CDF yabiririo 203 wira wa miaka kibao washeni ndutite na miaka 3 my friend less than 3 years na riu uri utigarite wa 2 years ri niguo kwa miss everybody in this country tondu uri ko yotigarite riu turenda kuma riu ndagika eno ri turorete gwikira laboratory 104 nundu wa JSS twina primary schools chito 105 na no imwe laboratory mwiga primary school icio ingi ciothe itire laboratory so ginya riu tugioka uguo turageria gwiciria how are we going to start this project tondu yo na ti project tungiambiririo andu akendi turetha nginya head of state gutakiri no na mujumbe ungi wambiririe laboratory ta icio igana okay tutiyake abiriria ciothe no beciria twina cio ri ni tukudu around 80 70 to 80 tondu imwe ti cia thirikari ni ngathi kuri arata kore ndwindikiri mu biashara ngakiandikira kambuni iria tuhuraga nacio kahe mbeca cia laboratory imwe akihe koguo ndina 70 ni ndota gukinyia 80 through my friends aria wafadhili ambao ninawapata good no farafara ni ciagiakitwo muno hindi ya kanini kega well ni ciakagitwo ndikuga dia itiakitwo to omundu athie bunge ri wikindu kiria thuraga nie ndathurire githomo which is very expensive tondu ndugathie kirathi ume na igana kana no thire na mbeca na migate na andu ugikenie ciana so it is also very expensive and I choose education and I tell you why ria ndathurirwo ri mwakora ndathurirwo ri
Kieni giothe ri cukuru citu cia ndiri na ciarĩ na makiria ma ciana 5,000 ri ciatwarire ciana 40 to the university. That pained me a lot. Koguo ni ndaĩrire aciari ni tugucenjia kiundu giki ati no ciana 40 ciathii. Ciana makiria ma 5,000 ri ciakoragwo ire grade D na E. Wakiona hau ni turate ki population koguo tukichembiriria tugikinya maguta thiini tutire turahota gukinyaniria wega no juge riu ni tukinyite rorete ciana 300 iria irathi university all from the lowest of 40 in 2022 kigeranio kiria kiro 2022 we sent 40 students to the university from our day schools now to approach it ciana 300 iria irathi to the university tutare turatara iria irathi gwika very senior courses cina C plain C minus na D plus ni atamurekire murauma ciana 40 kieni iria irathi ya university nginya ciana 300 hindi ino ya kuma cimo cieni wa mbere ni twaritie muno na aciari manyitirire ciana ciao tukaria na arutani metikire guthomithia ciana tukaria na ciana nacio cietikire guthikiriria arutani but above all ni tukoretwo twina a very ambitious program tondu ndakorire ciana cia kienire mwana ni aigatagwo ni undu wa 1,000 akainuka akanina mwarimu ci ni undu wa 1,000 ni undu wa 1,000 akaigato ni undu wa 2,000 athi akanina mieri 2 muci mwana ucio na ni candidate ri kigerania geka atia so we decided tuongerere teacher student contact yani guikarania mwana na murutwo guo tuongerere mathaa ma guikarania one way maigatagwo ni undu wa mbeca cia irio na tufece tungi tunini akagutiri gitunguru gutiri maguta gutiri kidi mugire mbeca muci so we decided is boarding day school. Yeah, the Maria lunch mushi. We decided on another program to kimarehere irio a feeding program ya to make sure ati kuma Monday ginya Saturday, not to Friday, to Saturday. Mwana cio ari cukuru ari na irio agikinya gate ni agakorwo curu muhiu daji akinya karia muchere kana karia githeri riu koguo mwana ucio ndari handu ageinuka muciari akariha 1,500 per term na turamera hindi no tiga turakara laboratory ona tutingia marehia kindu niguo no riu ni ndiraremera ni kugwithia muno below 1,500 tondu ni kufongo igrafo agoire we laboratories so igota kurikia ri it is going to come as a little bit lower niguo kwenda gukwira haha tondu kieni ni aso na no kuhute to primary to secondary even primary school no kuhute koguo ni turageria kwaria na aciari handu handi matwarire irio kuria mici kuria tumaheaga villages ni ri methe ciga kuria kuu na chuiri iria ndimaheaga ri here ciana ciao primary school a program that we are going to start very soon. Andu are maikaraga kieni kari kimekaga mucimo we are dependent on lane agriculture urimi witu muingiri udipendaga na mbura na waigua tukiuga asole ni kuga ni allied and semi allied koguo kieni ni allied and semi allied koguo kaigiri no kume taru ni turi na ward ta ithatu guo ciroma muno ta imwe itu itagwo mugunda ward na kuria Nairutia kirugongo kia Nairutia ku Muthangira Ruai ku Rodama ukitio guo na guku ugakora gwi kundu kuroma we nginyo guku gwitu kia wara kundu kuroma na kuo manengaragu na kwa kio manengaragu tugatigo o kuria Badea kia Bogo nikuo kwina kafura kidogo twathie akone thigo wodire twakwa mwena wa Chaka mwena wa Thungari mwena wa Gatuamba mwena wa Karicheni kuo kona gisemu kiu ni kioma ugatigwo na tuirio ringi o kuria rugongo kirima kia Mount Kenya twagikora akoroni Daracha nayo kwina irio Daracha no akiraramia guthie Nyahururu mwena wa akoro umite Nyeri mwena wa left ri mwena wa right ri na kuo ni kuoma muno kundu gutagwo Rafura na kuo ni kuroma muno twathie Gakawa again githina no kiu ya gukorwo ni kuroma koguo na njira nguhiri kieni ni kundu kumwe kungikoro kuri very tricky ni undu gutiri mai maiganu magutuigana no turakigeria tuone ura tugika eke nguri kiuria gioka mecire ni makwa ona gutuika hindiro na ta fati guikiria governor no reke onawe guikiria ukire mutongoria mucimo cieni yes kungi kwatia andu matige gwetagirira kurima na mbura
kana nä atä hihi må reka må rä ta atongoria a Nyeri tondå Kieni Nyeri kuona atä kå ndå ta kå to mä gå ndä yo nä mä nene må no må no nä tå rä ng'åndå ndä cionaga nä ng'åndå ona ndå ngä ona må ico anga Nyeri nä kuo gwatigirwo mä gå ndä ärä a mä nene Kieni kå rekwo atä nä atongoria nä getha andå matige gwetagä ra mbura wa mbere ndingenda kwehuta kiuria-inĩ kiu na ndingenda gĩtransferwo governor no nĩ njũĩ nĩ akĩigua koguo no areharĩrio nake rĩrĩa arĩũka haha nĩ arĩgũcokeria njeo tondũ maĩ nĩwe nĩ devolved. However tũtirĩ mũndũ twadevolvire mũndũ no ũrĩa ũmwe tũtingĩaria atĩ maũndũ nĩ devolved tondũ tũtiadevolvire mũndũ aikarĩte arĩ ũrĩa wakwa na nowe wa governor ndarĩ andũ ake na niĩ andũ akwa so tũkĩmacabaga marĩ andũ amwe. Ingenda kuga rĩa tũreciria ũrĩa tũgwĩka niĩ nĩ ndindĩkĩte mũno and ndĩrera kwĩra andũ a Kieni just pray for me nĩ ngoretwo ngĩgeria kuona mũnene mũno mũnene wa bũrũri tondũ tũngiuma nake niĩ nyume nake tũtirĩ kũ tũragĩthiĩ no ningĩ tũgĩcokia scorecard itũ kũrĩ andũ thutha wa mĩaka ĩtano rĩ angĩkorwo tũtigekĩra chapter ya maĩ ĩrĩ part ya kiria turanengera andu a Kieni ri tugakorwo tukirwo ni andu a Kieni yes we gave you the office you didn't deliver and I have done a very good memo for him hi ni ngumuona umuthi kana rucio ndigumba gukuita muonete na ndimuhoete giikaro angikorwo ni ekuona mathaa ni ekuhe nigetha ndimwire Kieni ona tutingenda muno kwari uhoro wa bara toria tungenda kwari uhoro wa maĩ ndenda kuingirira wira maĩ tondu riri githomo riu haria nginyitie ri no gitware tondu turikanire na headmaster na ma board of governors na committee cia macukuru now from where we sit no matindike tondu riu ni ndaigiriire ngari mugithireri-ini no ugithonge riu nigetha nani ndi kahinda gaka gatigarite ri ndigikoe njoke meciria makwa maĩ-ini koguo maĩ mari within undu uria uri mbere yakwa na no wega gukwira hau kang'ethe atiriri tukeria uhoro wa maĩ ri good news iria tungira andu a Kieni ni atiriri damu itu ya Karimeno ri na demu ya Narumoro ri ni imwe ya iria demu igana rimwe irakwo ni president atwirire atiriri angikorwo kwi demu gaka Kenya ri ndikariganwo ni demu cia Kieni igiri riu na niĩ no ndikire andu haria ndirona na haria ndimitigite no kaende kunyitirira guku bururi ni tharo koguo andu a Kieni manjaga makamenya ni kunyitirira nyitiriire no rimwe mucimi wari rimwe tariu ndeto ici cia demu cia maĩ Kieni cianjiri kwario hindi ya wa rugongo mucimi wa rugongo ndi wa rugongo ciambiririo ni munene wa Kairu the late munene wa Kairu miaka yo yothe kwaragio na kiroto kia mbere kia maĩ agiuka ikio ni wa rugongo ikio ni murungaru ikio ni kanini itiakitwo ndukireke tukihoe tu atiriri ni ndimena mujindo wa kirathimo angikorwo imwe ni gwakika tiga gwakika yambiririo but andu a Kieni ndorai haha ndimurorete ugu niona kiria ndirathi gutwara kwi munene umuthiri kana rucio hare kuhe kahinda ri na niĩ ndirariria niĩ ndirathi kwaria uhoro wa Megadan ndenda kwaria uhoro wa medium term dams damu cia milioni igana milioni 50 milioni cigana ona tungiakiruta damu cia 1 billion Kieni kingigambaga ciura nginya muthenya that is what I believe ugeigua ngo derito waihora twagitwitira muno ati Kieni kingigambaga ciura muthenya nginya hindi ya riua that is what I believe kanikandika ciura ikigamba ku kwina maĩ neguo riu cieni tanagamba ciura muthenya ri kaunikega tatwire atiriri yes sir riu tondu ni urenda kuona muthamaki wa bururi ri president tutigakianirire muno tondu no agikorwo ari bisi imwage no ni njikirite effort ngwenda ukuria atiriri riu we wa wanu tamu kana wa tu tamu ugithie kuo gutire kiama gitagwo one term na gutire kiama gitagwo two term iyo ni urination cia andu these are just hot air that is you chetirwo ni Martha Koome hindi ya petition ya kiga ndio chimurehete is hot air one term na two term is hot air tondu kiria andu a Kenya makoria atongoria ni atiri what did you do with our vote what is it that you did with it
koguo mundu agathia kwira andu angadi wa one term ukero ni twakuigwa one term ni moke mwena uyu ni wa two term ni moke mwena uyu andu a wira ni moke mwena uyu koguo mundu wira ona mundu agakorwo arutite ri niguo kindu kiria gigakorwo however nigetha ndikorire kiuria kiu giaku muno ri it is not possible tariu ni ndi mũmbunge wa Kieni ndamenya ta mawĩra marĩa tũraruta ma bara iria irakwo ciaramina nĩ ithiĩte wega ucoke unjire atiriri bara icio irugame nyambe ngauge one term kana ngauge ki hapana niĩ ndĩ harĩa president yarĩ na president yakwa nĩ two term rĩ niĩ rĩu hau nĩho ndĩ tondũ no weke wa kahinda gaka ũngĩtũhe mũhuko wa thirikari aũhingũre atwikire kiria turenda so akora hau niho renda one term na two term ri I hope you are not talking of parties because those are just hot air balloons those are hot air balloons they have no meaning in this country tikare no andu marenogia and I want to tell Kenyans and they mwirite Kenyans here Kenyans let's start talking let's start working na riu nie chuo ino yaku ni ori njitaga kaingi no rero ko kiroko tukwaria ndagika nini tucoka tuthie tukarute wira no icingi cia andu matindaga mungetho makiaria hwaini kiroko one term two term uraiguire arerire atia marari kuira icio riu ni tuitangi mheshimiwa reke twekerie tandika thitima hau andika thitima tondu ndona ciuria cia thitima ikiurio mwiroreri thini wa studio twina mheshimiwa Njoroge Wainaina Kieni mũmbunge wa guthurwo kuria Kieni na uga Kieni ni gikugamba ciura muthenya ndugathie haraihu ni turacokereria Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okumarire mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumerie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Uge waku oyo ni uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia maria marakunuka matũũra-ini megie wonjoria urimi iria twatua macani maingĩ tukerwo ati mahang'ite Mombasa Ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano ni ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku niguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Good, thank you muno ni twacokereria thini wa studio tuna mheshimiwa Kieni mũmbunge wa kuria Kieni. Mweshi ni ndakwira wandike thitima tondu ciuria ni nyingi muno cia thitima na ndio twathie burekidia kihutia kamacini gakwa riu kena message ya kwegiriga na rimwe haha ati riu ni kiria ngwendaga itura ria ngwendaga specific ni ria hithania na guku no tatwire uhoro generally uhoro wa thitima wa mbere andu a Kieni ni ngwenda kumwira twi bahati itahana bahati tondu in his wisdom his excellency the president ni atuheire PS Alex Kamau Wachira kana watoto ali PS wa thitima na no wa Kieni kwaja ni my neighbor riu ni ri tondu kirio mundu utagukienda maundu maingiri ndamwirire kama guka ukabwa na PS ni reke ndindike githomo na ndindike kaundu karia kangiri muti thitima tutikage na I want to thank him seriously tondu Kamau ni anyitiriire thitima na njira nene muno Kieni
muno njira utangihota kuimagine tariu rucio ri no ti rucio tariu Friday tugakorwo na Kidiki angĩkorwo gũcenjia program tugakorwo na Kidiki itura ria Maragima nigetha tu launch na twakie thitima matũũra maingĩ handũ ha gũthio itura deputy president ndangĩhota gũthiĩ rĩ twĩna kũrĩa Kairi twĩna Maragima twĩna kũngĩ thitima andũ arĩa othe mahetwo thitima rĩ moke tumahe commission one day ni His Excellency the Deputy President on Friday. Koguo ri nyambe ngwire ndirenda andũ akeni matuheire wira wa bunge na thirikari ino ri power connectivity thĩinĩ wa keni ri harĩ mĩciĩ igana ri ni 36 yari na thitima. As we speak now harĩ mĩciĩ igana ri ni mĩciĩ 69 iri na thitima and it is work in progress tutirĩkĩtie gwĩkĩra. Haya thengio hena nĩ ndona kumwe gwa kũrĩa ndĩrerwo kũretwo Mũthangira nĩ kwanyu? Muno kwanja nĩ mũciĩ gwakwa hau ndĩ mũgũnda ha Mũthangira. Koguo ni my neighbors maranjarĩria Mũthangira na Icuga. Mũthangira nĩ tukwenda kuga ũngenda kũmenya thitima ũrĩa ĩrekĩrwo rĩ rora hau Ramuria tondũ nĩ gatũũra gaka na kaka kangĩriganĩtie. Ramuria nĩndĩrarĩkirie na rĩu tondũ ndĩrarĩkirie Ramuria rĩ gĩa na mwĩhoko nĩ ndĩroka. Haya by the way atirĩrĩ haya nĩ hĩndĩ ndona ũndũ ũcio kumbe Kieni ĩhakaine na Laikipia. Yes rĩu na Mũthangira rĩ maũndũ mao mothe rĩ tarĩu niĩ mũgũnda wakwa rĩ wĩ bara-inĩ no taito yakwa nĩ Laikipia. Basi andũ akanjũ ya Laikipia nĩ makwendete mũno. Ngũciaga nĩ mateithagia mũno. Wĩra nĩ witũ ithuothe na niĩ nginya na andũ a Laikipia rĩ matikĩrĩ ma customer makwa kũrĩa Chieni supermarket na Nyuki. I also trade in Laikipia. I'm their son. I'm their person. Nĩguo. Haya good. Nĩ wagwĩta ũhoro wa Professor Kĩndĩkĩ gũkorwo nĩ agoka. Yes. Tatwĩre mũratwarana atĩa nake? He's a wonderful man. He's a generous, a wonderful man. Na negwĩciria inyuothe andũ arĩa othe ma interactive nake rĩ megwĩtĩkania nani atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa magegania tondũ nĩ aratũbanga wega na gũtwarĩria na gũtũhe program cia thirikari kũrĩa irathiĩ nigetha tumenye ona thirikari harĩ ĩthiĩte tondũ tutingĩhota gũthiĩ cikaro ciothe nginya cia cabinet. He's a very great communicator. Koguo nĩ communicateaga maũndũ make maingĩ mũno na njumbe na ndaikaraga tutigeni na mĩeri ĩrĩa tatwĩtĩte gatucokanĩrĩria gatwĩra these are the programs iria iroka thĩinĩ wa Mount Kenya na cia bũrũri-inĩ ici citũ itũra ritũ rĩa Mount Kenya rĩ expect this and go and do this. Rĩu koguo is a great communicator and he encourages people. Nĩ kuga tene atokĩte gũtiarĩ maũndũ macio. Ndikwenda kuga ũguo tondũ o mũndũ ndwe arĩ style yake. Ũngĩra nyoni ciũmbũke rĩ kũrĩa mbaga gũteng'era gacoke kombũka kũrĩa ũmbũkaga o rĩmwe ĩkaraici igũrũ na ĩkombũka. Mũmbũkĩre nyoni wa nyoni nĩ tofauti ona ndege gũtikĩrĩ rũgaga o rĩmwe ta helicopter ĩrĩa ĩngĩ fixed wing nĩ kwamba gũteng'era. Koguo o ndege o mũndũ rĩ arĩ style yake ya wĩra ati kuga ciothe itingega ciothe no njega. No njuge kaũndũ kamwe ka Kĩndĩkĩ tũramũtindĩka mũno na njũĩ nĩ egũgeka thĩinĩ wa kamĩtĩ citũ cia bunge rĩ kamĩtĩ cia bunge nĩ tũramwĩra mũnene ona akorwo tuma chairman rĩ ũgatũma mũndũ kwa barabara ũgatũma ũngĩ gwa thitima in those committees nigetha tũgakoragwo twĩna inside information cio ũrĩa thirikari ĩreka tondũ rĩngĩ no acererwo nĩ gũtwĩta ũgathiĩ kwa budget ũgathiĩ kwa health ũgathiĩ kwa kũrĩa kũngĩ ũgagĩkĩra andũ aku in good committees na ti tondũ nĩ megũteithĩka nĩ tondũ nĩmekũpush agenda ya Mount Kenya in the committees na nĩcoke gĩthiĩ kũrĩa thirikari-inĩ. Haya good. No rĩu mwacimi warĩ Ciani rĩ gĩtĩ gĩake kĩramererio mata gĩkĩ kĩa deputy president nĩ andũ a ODM mũrĩ andũ akĩrĩ mahau mũrona atĩa? Every dream is valid. That's what he said. Na ũngĩenda kũririkana mũno rĩ ũririkane mũthuri waku ũrĩa wetagwo Masinde Mulilo. A politician without an ambition is a dead politician. Koguo mũndũ othe arambĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president matari he's within his right tondũ nĩ wega gũtuĩka ambitious kũringana na Masinde Mulilo ũrĩa augire rĩrĩa arĩ muoyo. Koguo rĩ no gũgĩithĩria mata nĩ wakĩona ndũngĩcenjania
okay ndikwenda kuga ndungicimbadia na mundu ungi no mundu ucio ni approvete his leadership ni mukurugama nake kungikinya ni gukwari uhoro wa nuka heo gitigike ni to ndahitiye in personally gutire kila kingigiria ndugame nake akikorwo ndenda kumwona ni ngumuona ri gutire kindu kingigiria ndugame nake neguo ningire ndo haha ni kwaragio na mehe guku studio ne ko iguo no mugiko ne ana anyito kenda kwari na meheo ne ate orenda kuga atiriri giti giki gia kidikire nigetha tuone giti kingi hau mbere ri mbere yake atigerie miaka 5 twathura ruta kio nikio giti kira gitukwiriirie mu tondu ungigithura mundu ungi uguthie miaka 10 ri yo gitugugeterera miaka 10 ihondera gikwira reke twarie na miheho na ithu twambe twita urauga atiriri twathie tu tamure ni 5 ni otugweterera 5 tu twarega tu tamure ni 10 tutoi na tutioi na ku unknown from known to unknown na tondu we muhuri wa biacara ri cieni ri ugeterera miaka 5 ri no ugeterera miaka 10 yani no ni ri baita eko ni 5 noon etano noon gukira 10 anu etano eramenyeka gukira 10 etaramenyeka riu hau ni tihotukiri eno ni etano turathie na ni tumiui ne ngi 10 ri ni tutiui ni gweterera kindu tutoi no giki ni gitukuhiriirie muno gwitukira Professor Kindiki and I want to still jeri ando itu ni mwanake munini ti muthuri ati tungiuga ni athiangite muno ni ena kioneki kiega ali na communication skills njega ali na wendo wa andu na ni ali na grip ya matũũra make. Haya, good. Dero ati haha wapi hapa kunaitwa je hapa hiyo hadi nako kunaitwa Tanyai na Karameno. Dumere ya ikondo ko ure na pesa ile tire Mũriũ Ngechu ate dumere ta Mũriũ Ngechu Reke ugire atiriri mundu ranjita Ngechu no gutiari mundu ni ndume tigagira murata ko to Ngechu wa boine ngamwira dumere yetire Mũriũ Ngechu eru ekuo guku ndume no murenda atia na mona washira PS andu atia nini ngumwira nituthiete wega thini wa Ken West niku kwari power connectivity Ken yari thi muno ona igwa na average ya constituency yari that is 6%. Ken West yari below 20. No twabatitie tariu acio me hau kare minuri ni moe haria Bagamoyo ni turekirire thitima na ukiona cha mwenzio chanyolewa chakotia maji weka maji kwa hivyo twetererei ni tukite nongerera hau ri uthie haria nganyutheri ni gukora ni turekirire matũũra ni mekire na muno ni twikirite a lot of effort in Ken West no ni ndenda ku declare hati gitonya bunge Ken West nikio kiari na power connectivity ile yari thi muno yes haya terere kiani hako ndogetagwo Bagamoyo ni Bagamoyo jigwa tare Tanzania ona Bujumbura gukiri ona Kigali andu Kenya ri kurigana kuria mundu athukumire mbeca ciake okaga kagatuka agageta kuria arutire mbia ona kuria ngitagwo ate auka St Paulo kuria Brazil to mwana kiaruta wira Brazil ona ni kuri Baghdad ni undu wana thigari cito iria ciatwaritwo na guku peacekeeping Iraq riu haitu ni hari gatura kanene muno getagwo Baghdad macoka magageta uguo yes good please uria mheshimiwa Shieni andu aria mathukire migunda ya barabara ya Boni guthie junction ya Darasha Karadeini makari huori hihi ndeto cio ni gucimenya no ndicithigiririe ndicio guti mundu rehete iraramiko kurinie ona ndiciguite kwa Minister of France National Road Commission ndiciguite however I want to say this agikorwo niwe wakite barari dukarehe claim no agikorwo bara ya gukorire gwaku ri bring forward that claim and to commit it forward depending na haria bara niwe wakorirwo kana niwe wari bara akegwire andu okeni ni medete inoro message iria cihane nyingi atia direga kuna ona ni kwenderwo ho
Inoro ndungĩona nĩ ũrehire mũndũ wa bata. Ndirega kuna message nyingĩ ndungĩona nĩ ũrehire mũndũ wa bata. Nĩguo cieni. Ndĩ magakinyenda nĩguo ũmũthĩ mekoro maranjĩrĩte na thimũ makanjĩra ithuothe tũtirathiĩ mĩgũnda tikĩra irĩ tũrĩkie nĩgetha mũgakame tondũ ona kũrĩ matarĩ akamu o haha. Atĩrĩrĩ na gĩtũngũrũ no mũrakĩrĩma wega kũrĩa kĩani nĩ mũrĩmaga biũ wega wega rĩu kĩnambia nĩ kĩrambĩrĩirie kũhaica koguo mbeca rĩu irĩ kuo arĩmi rĩu mena tũbeca na nĩ kĩingĩ. That's why I want to declare ndũĩ kĩeni nĩ kũrũrire December January so we are having a bump harvest. Toria mheshimiwa wa kieni wa cieni nĩkĩ ndarenda gũkũria tirĩrĩ nĩkĩ ũregaga kwenja kĩrĩma kĩa maĩ na wĩna CDF na nĩ wega wĩna hinya wa gwĩka ũguo? Mũndũ ũcio nĩ arenda nĩ aranyendithĩria wega tondũ arona no niĩ ingĩmũteithia no maririkane nĩ mahĩtũkirie gatiba 2010 na wĩra wothe wa mabohol na kesi othe igĩthiĩ kwa gavana no niĩ ingĩthiĩ kwa ministry ngore kanyamũ kagwĩte ingĩtiga atĩ njĩre gavana agĩre ingĩgĩra njĩrage gavana gĩkĩ nĩ ndoka nakĩo ũkwendaga kĩigwo ha mũnene tarũ nĩ ndĩraumire na bohol nene mũno harĩa kambura-inĩ rĩrĩa ndĩramĩtwarire ndĩroririe gavana ũkwenda gũtwara kũ na nĩ we no kĩondo gĩkĩ aranjĩra ona etwara kwanyu ndĩramĩtwara kambura-inĩ na agĩtindĩkĩka cukuru ĩyo nĩyo ndathomagĩra twĩna maĩ maingĩ mũno maraheteithia kambura-inĩ primary kambura-inĩ secondary Catholic Church thibitarĩ ya gavana itarĩ na discrimination. Naguo nanga kwanyu anganyĩrĩ nĩ kũndũ kwĩ maũndũ makuo ma mwanya tondũ rĩrĩ ndĩraigua ũkĩgweta gavana na ũramũgweta na njĩra njega ũramũgweta na ũrĩa mũrutithanagia wĩra kũngĩ gavana oirwo kĩbũi nĩ ambunge. Well niĩ ndihana ũguo no ũkorwo nĩ kũrĩ hihi kũhana ũguo no ithuĩ andũ a Nyĩrĩ tũtihana ũguo na ni in particular ndihana ũguo tondũ niĩ kura aheirwo kura nĩ andũ a Kieni na Nyĩrĩ othe koguo I have every reason gũtĩa kura iria aheirwo ona ingĩaga kũmũtĩa in person nĩ gũtĩa kura iria aheirwo tondũ andũ acio mena gĩtũmi na ndingĩhota ndirĩ na gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria mbara na gavana tondũ ndikĩrĩ gavana na ndĩraspire gũtuĩka gavana rĩu tũngĩkĩũrania nake kĩ. Good. Hena atĩ mbeca cia kĩmahũrĩ ndĩri milioni 30 ciathire kũ? Kagetha hande tũkũrio ciũria nyingĩ ndakũracuria makiri haha icio ciũria rĩ ndũĩ rĩu niĩ no tũkĩũririe kamĩtĩ ya iria kũrĩa atwarire mbeca tondũ icio ti cia CDF rĩu na ti cia thirikari ciĩhonderero ha milioni 230 cia barabara. Bara cia Kieni irambĩrĩirio Monday this week. Okay. Nĩ twĩna mbeca nyingĩ na andũ marore bara cia kwao. Nĩ tũrĩ na program yakwa ya gwĩka 20 million per ward. Okay. Koguo twĩna kĩndũ million 160 iria ndĩrekĩra bara cia Kieni gũciĩkĩra mana. Na icio ti mbeca cia budget nĩ mbeca cia gũthiĩ ngera mũnene please. Andũ akwa matiraumĩria iria matirathiĩ thibitarĩ matireka atĩa mũnene akahe mbeca. Tatwĩre atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia mheshimiwa wa cieni. Yes. What does it take nĩgetha project yũke matũũra-inĩ ya kũguna andũ nĩgetha we mũmbunge ũhote gũtũrehera project ĩgũtũteithia rĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩkĩo kĩigana atĩa? Wa mbere nĩ budget nĩkĩo kĩa mũndũ kũhĩtũkĩra budget committee na connection yaku na tondũ kwĩ mbeca ingĩ itokaga tondũ tũngiuga mbeca ciĩtagwo rĩrĩ balance of trade atĩ nĩ tũhũrire biacara nyingĩ mũno na China koguo mathondeka faida nene matũcokeria gĩcunjĩ kĩa faida that is called balance of trade na rĩu twareherwo balance of trade rĩ ĩyo ti mbeca iria gũsupport budget icio mũnene no ahote kũgaya kũringana na kamĩtĩ iria aigĩte in his cabinet icio no ahote kũgaya tondũ itinokĩra treasury igire budget icio rĩ ingĩthiĩ ndĩkĩmũkore no hĩndĩ cia Kenya tondũ nĩ tũkĩaragia nake kaingĩ ngamũria nĩ kĩrokire ira baba akĩnjĩra ndirĩ na kanyamũ nĩ kĩrokire nĩ kĩwĩrĩgĩrĩire kanjĩra ndora next week koguo ndingĩthiĩ rĩu hau ndĩrakora handũ hena tũbeca ndĩramwĩra mũnene andũ matiraumĩra arahe tũbeca koguo every ward in Kieni
na riu iri irambiriirio Monday ni ya kuria mwishoiri riu kuma hau ni o ward ni gutumira million 20 no ti ward gutumira, it is the killer committee. Haya mheshimiwa uria utoaine na munene wa bururi mheshimiwa uria utasupportaga munene wa bururi gwake gwi kindu gigatwarwo Ndego kuiguira muno thawe utahota gwitonyia nyumba iyo na ti gukuiguira tha tondu riri ni gugikwira atiriri acio kuepo na lake halipo kwa hivyo hiyo si mimi nimesema ni thweri ciogire acio kuepo na lake halipo kwa angikorwo ndugitonyaga nyumba iyo rigi ungikirutira andu akuku. Haya tukirikia ngwenda uge uhoro ni ndona Njoroge wa Githĩnji nioka nigetha atwarithia na mbere gutiria tabarira eno agikwa no nditakuritio ungenda kwira andu aya itu hena ndagika ciaku tegire uguo ungimera ukimera 2027 ukwenda magakirora nako we ni ukiragiriria wathi handu waigua hakirwo 2 term na rege we wa 1 term no we wa 2 term ugethi handu waigua hakirwo niki giatuma wicirie ndi wa 2 term kana 1 term turikaniire maru ni maritwa it is not UDA party, it is not ODM mau ni maritwa ma thagari ma barabara mameta batari na gitumi kuria baubite where they ankadin ni kiama gitagwo 1 term gikama gitagwo 1 term koguo ri ajende andu asa mwesiki uhoro gwenda kugatirire rengi muno andu akeni muri arata ni ndimwendete atumia kundu gwitu gwitagwo Endarasha munjitikirie Friday ntugatinda na Kidiki kuria maragima ni ndamwira na ndigihota gucenjia program ya deputy president koguo ndikahota gutinda na inyu atumia Endarasha ni turari tubangite gwakorwo na atumia 2,000 Friday haria wasonyiro no gutikahoteke koguo no next week ni turageria muno ona Kidiki no nginya ndimwire amwongerere kabenja tondu kau karari gakwa ndirethete na kuu riu gaka kangiri ni gukimira munene tondu wagiuka gwakwa na ndina wira ndina itega ri ndagutuma itega so these things are going to happen once again ndimwire mutikare kia jeda ya githomo andu akieni kieni tigutura twendagia itunguru we are going to export labor unskilled labor ni ndamuthomithĩirie ciana skilled labor ni kuri ona ingĩire nda guthoma I really want to promise you at next year ni tugukorwo tugithomithia another cohort ya ciana iria cianyitire grade itari njega muno tucionio bundi wa ndui wa guthondeka tairo wa guthondeka gypsum kataici wikira thitima ni tugucoka that program ora 2027 ni tori ukunjuritie ri muru wa ithe witu tutieterere Ngai maundu maya na ithe ndekumakinyaniria tumunengere wendi wa ngoro citu ekuhingia kuringana na tha ciake na mawigwi ma riu koguo ri ni ngoro yakwa ndiraminengera hari Ngai angiona ndutite wira na kuhutia andu akieni ahutagia ngoro cia andu aya akawera thihere mundu uri akura ena kiroto kiega kiega asante wa muchore Ruisoi farafara ya guthi Ruisoi nderwo umirore fara ya Ruisoi imebabuka sana na kaningere tiga uradengeria muno ri I have told you one thing fara iria ciakirwo between 2018 and 2022 fara icio itiumire irinde na mundu wina thiriri ndungihota kumwatha koguo fara icio ni ciakirwo muno koguo ni fara njeru na ni fara thiru kangethi oraraga nguhe andu aya kohoro kanini kaigana uguo ni Njoroge hapo kanywe chai jere andu akenya andu aya marathikiriria atiriri andu aituthikiriria ithuire kangetheri live ni ya Kenya ri twoyaga 3.3 trillion 1.1 trillion tugathi kuriha mathiri among them fareo ya Ruisoi ndire yarihu ni hindi turetha mbeca cia kuriha muchaina ucio no ithu twatigire twahurira andu angiruhi ni makabara no matiatigire mariha matutigire kimurigo gya thiri koguo fareo ya Ruisoi ni ndiramiona ni thuku no tureranire na chill we are going to retain that base etondu base yari njega no karamiga ititwo kaigana gakominjiria gachake kwiru rimi riu koguo ri ndimwire kangethe gutihana wega uguo recirie if you are not going to have
prudent management of resources ndakwira twayaga 3.3 1.1 tukariha thirĩ 800 billion tukariha mishara 400 billion tukahe governors thirikari itiagwo na 290 billion becha nini gukira nginya iria twayaga governors so we have very true tutagegeria na tuone ni tweka kaundu ngikorwo twina thina munene thank you so much andu akieni tuona nei ni ndiroka ndauma haha ndoka nigetha turucio tucemanie na andu a Thigu ward nigetha twicirie maundu maitu tumacira aya thengi moshi ni kuma kuria kieni reke tukinyie hau ni ndona Njoroge ni maingira na Simon wa CJPC nigetha matuthomithie horo wa wenyerekia ndi maundu ndathoma rucini ruru kuma kwi Mheshimiwa Njoroge Wainaina uhoro wa kieni kugamba ciora muthenya wetiga na TikTok story kaudi kariganirwo na kau kangi ni ati kwina nduma egeta Mũriũ Ngeco nduma egeta kwari nduma etire Mũriũ Ngeco negera Ngeco wa boy wana tuonana nake asante sana mheshimiwa asante jaba thank you muno nejo dina thukio ndutarijeta nehega ringi oe muno maingi titagoko kumago itakuoma Rũhonge rwa ũkui wa nduthi